no nginya tuthire hakiri maundu-ini mangi andu angi ni mabataraga kugeithio ni mabataraga kurio wendere atia ndona ni tukiraniire muno na mundu ucio ni undu wa kumugeithio guo kumwira uguo turi ringi uramwira uguo thimu yaku itigetie ciringi 2 ukamwira ndeigua Ngai hari kaundu arandeithia thimu igatinika no nginya ikire credit nigetha menye Ngai arenda atia to ndeigua yaku ni eka atia ni yathira uguo no nginya andu a Ngai tuthire ki tuthire hakiri tucoke tumenye Njoroge witu kwi maundu Ngai arenda gwika no ni tutukanirwo taru ndirakorire no njugi ogwe mundu mwe twaragia nake handu akijira atiriri kuina ni ainire no riri ainire ri athie kuri atwarire rwimbo rwake rerirwo atiriri arute okanyamu kanini nigetha rwimbo rwake ruthako gwi kundu mundu eragwo guo Njoroge no riria mundu ucio erirwo guo ri na marehe guku tutigwiti haleluya Ngai arogocwo riria mundu ucio erirwo guo ri augire atiri ni ndingiteithia Ngai wira ndingiteithia Ngai wira aikarite na nyimbo icio ciake miaka 4 to ndangiteithia Ngai wira ndakinjira atiri ni ndingihakana na ndigateithia Ngai wira no Njoroge witu thikiriria ndamuririe atiri studio wathiiri he kindu warihire kana Ngai wathakire music good question akinjira studio athie ni arihire agicoka kioya video akiriha no hari ni warona arateithia Ngai wira ngimwira ni urimo Matthew ni urimo to message ino mundu uria Ngai endaga imuteithie ri ndigana kumuteithia na ndigana gukinyanira uguo andu a Ngai ri ni turacererwo ni maundu ni tondu wa urimo na kwaga kumenya tondu Njoroge witu reke ngwire gwi kindu gitagwo ihaki unia kamundu kahutu Daudi ndi mwerere akorire itura ya Siklagi itahe mandiko maugaga acemanirie na kamundu kari kahutu kagwite njira-ini kamundu kau kanjimwirire ungihunia na wage kunjuka kwi mwathi wakwa maningu kwira kuria guothe kuria indo ciaku itwarirwo kamundu kau Njoroge kahuna Daudi egwatire kiria giothe kiaiyitwo Siklagi na mandiko maugaga aririkava oro no arikava oro niki gwika mundu kahutu ahonia gwika mundu kahutu ateithia no ithu andu a Ngai ri tutire twatigithukanirio oro wa kamundu kahutu oro wa saina ti mehia no oro wa kunyitwo taru Njoroge witu ngirie speed ni ndanakiria speed na nganyitwo ndanakorwo indiria athigari ciaruraga micibi muno ngakora ni ndaingira petrol station ndohora mucibi ndariganirwo na Njoroge kumira uguo ri mangarugamio ngageria kumera mandoka njohete ma ni hatu ndaingira gwikira petrol ndekathia wakanjira atiri hatuwezi jua vile unasema si tunajua ukuwa umefuga mchipi kwa hivyo tukuandikie ama ujitete mambo ni mbili mambo ni mawili tukuandikie ama ujitete makijuria wewe ni nani kwanza kimera mimi ni pastor yakijira wewe kwanza unachukua sadaka leta kitu tukuachirie bwana leo reke ngwire Njoroge witu andu aingi muno ni mekoraga mathina-ini no Jesu menye ugire atiriri ungikanyitwo ri utanakinywo igoti-ini ri ni Jesu urauga utanakinya cira-ini ri iguithania ina muguthitangi nawe uga mutiko iguithania tondu ngiruta ihaki riu ti ihaki kuu ni kuiguithania ni Njoroge ndaingirie muko ngiruta kiria ndari nakio akinjira wenda pastor na ufunge mchipi ngiwoha nigetha ndigakorwo acio ngimea hau mbere tondu ndaiguire ndaturwo ni kiria ndaneanire riu ri ni wega muno andu a Ngai mamenye Njoroge witu twina andu aingi muno athomu no matire wira to metirio cai makia kuruta twina andu aingi muno athomu twekana twina andu aingi muno mangire na indo nyingi na maundu manene no andu ene mkuri andu Ngai endaga makirio aikuo we Ngai witu arauga atiriri thiini wa Numbers 23 kwaja mweri wa 15 na no nyendera wabaire atuthomere oro ucio tondu reke kiria Exodus thama niyo thama 23 mweri wa 15